you so much. Reke tukinye introduction how itondo tugithi na mbere no ithi na mbere. So we really appreciate Area Dean. Area Dean Grace together tuke thini wa gikaro giki. Area Dean David ukimenya uko wake. Area Dean Dalili tukwenda kuina nigetha tuhoywo Bwana usehemu yangu studio. Koro together heroine Rosemary ushikilie hii mic. Bwana usehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembeana wewe pamoja na wewe pamoja na wewe, katika safari yangu twatembeana wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, aya nikute mashaka sawa sawa nawe pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe, niongoze safarini mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie nawe pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, niongoze safarini mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni niingie nawe pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Area Dean. Yeah. Family. Thank you. Tutana hoera andu aya. Ni uhoro wario munene muno wa gweterera. Niguo. Twasiumaga kugia ciana no undu wa kawaida no muhaka. One kuri na thogora rimwe rutagwo munene. Kwendaga studio mutwikirire rwimbo rwa gweterera andu ire njetereire. Ina kirigiriro njiguaga mugambo waku ukiuga. Ona wakwa no ndiro. Studio na ria mekuhota kuina maine wakamuiria studio twekereirwo Airini weko mugambo waku kiuga mwana wakwa no ndiroka kionere ikuthekia ukagarura giconoko giothe ugagitua kirathimo niwe utukinyithitie baba twagwita Ebeneza
amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera. Kĩone rĩu nĩgũthekia ũtheketie, ngoro ĩratherũka gĩkeno, o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa, gĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku. Nĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ, ndanagũtetia Ngai wakwa, nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ, na rĩu ndĩmũririkane. Nĩwe ũtũkinyithĩtie Baba ta Ebenezer, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, tũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Nĩwe ũkinyithĩtie Wanjikũ na mwendwa wake haha, rĩu nĩkĩo maroiga nĩ wega tondũ Mwathani nĩ amekĩire. Captain ekũnjĩrĩte nĩ ekwenda kumagario nĩ akristiano atĩ mũtiarĩ ũthũ, na nĩma mũtiarĩ ũthũ, koguo tũgũthiĩ na mbere tũkĩinaga nyĩmbo. Rwĩmbo rũu tũkũinaga Wanja kamwe, getha tũrũine tondũ nĩma nĩ Jehova ũkinyithĩtie andũ aya handũ harĩkũ? Handũ haha. Rĩmwe andũ no mage ku understand, na rĩmwe no mone tarĩ ũndũ wa kawaida, lakini sio kawaida. Tũthiĩ na mbere, kanitha mwĩtĩkĩre mũke tũcokie ngatho hamwe na bamĩrĩ ĩno, tondũ ũguo nĩguo twĩkaga gũkũ gwitũ. Igweterera ndũire njetereire, njeterera ndĩrĩgĩrĩire, njiguaga mũgambo waku ũkoiga, mwana wakwa no ndĩroka. Kĩone rĩu nĩgũthekia ũtheketie, rua rwakwa ũkarũtua ũira, ũkagarũra gĩconoko gĩothe, ũgagĩtua kĩrathimo. Nĩwe ũtũkinyithĩtie Baba, nĩtwagwĩta Ebenezer, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, na nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Nĩng'ararĩte rũhĩa rwakwa, ngoro ĩratherũka gĩkeno, o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa, gĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku. Nĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ, ndanagũtetia Ngai wakwa, nĩ kuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ, no rĩu ndĩmũririkane. Nĩwe ũtũkinyithĩtie Baba, nĩtwagwĩta Ebenezer, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Gũtirĩ na gũtikagĩa rĩ kana rĩ, mũrata waku wĩtawe, mũrĩithi mwega ndirĩ kĩndũ ingĩaga, mũtugi ũtakĩgirĩrĩka. Haleluya, kanua gakwa gekumbũra, oige we nĩwe Ngai ũrĩa we, nĩkĩo niĩ na nyũmba yakwa yothe, nĩwe tũgũtungatĩra. Nĩwe tũkinyithĩtie Baba, nĩtwagwĩta Ebenezer, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte. Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Ngai, gũtirĩ andũ marĩ makwĩhokera rũciũ ũkaga kũmacerera. Gũtirĩ ithe witũ wa matu-inĩ andũ manakũrĩrĩra
ukaga kũ iri andũ managweterera iyũka macoro wĩhokeku waku rĩrĩa watũra thĩinĩ wa andũ aku nĩ magĩaga na bamĩrĩ ĩno yũkĩte haha nĩgetha nĩ ũndũ wa maũndũ manene na mahinya marĩa wĩkĩte wagũcokeria ngatho nĩ ũndũ aya othe Mwathani nĩ ũmaigĩte muoyo nĩ ũmahĩtũkanĩtie na ikuũ na mogwati ma mĩhĩrĩga mĩingĩ na nĩkĩo me haha rũcinĩ ruo mũthĩ mena ũgima wa mwĩrĩ na mena gĩkeno makĩigua mena kĩhoto gĩa kwambararia rĩtwa rĩaku Ngai ona kuga Baba we nĩ wagĩrĩire. Ithe witũ mwene hinya wothe tũragũcokeria ngatho tondũ hinya na ũhoti ikoragwo moko-inĩ maku. Nĩ wega tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa wama na gũtikagĩa ũngĩ tawe ona gũtirĩ gwakorwo. Thengio nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩkĩrĩte ngoro ya wendo thĩinĩ wa andũ aya na makaigua atĩ nĩ mekwenda gũka gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa wĩkĩte. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ũira warutwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ bamĩrĩ ĩno ya Mbũrũ Ngai ũrĩa ũtwaranĩte hamwe nao maragwetereire mĩaka 11 o ta ũrĩa Hana agwetereire agĩkũhoya ũmũhe mwana na Ngai rĩu mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ithe witũ wa matu-inĩ marũgamire kĩgongona-inĩ gĩkĩ na makĩrathimwo na makĩhoerwo nĩgetha mathiĩ magaciare ciana na mathereme. Ihinda rĩaku Mwathani nĩ rĩrakinyire na nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ kĩa mwana ũheanĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno na ũira wa goro warutwo wa gũgweterera. Ngai we ũrathimanaga ũretĩkia atĩ nĩ kũrĩ na irathimo nyingĩ mũno Mwathani ũmaigĩire na nĩ kũrĩ na ciana ingĩ nyingĩ Mwathani ũmaigĩire na nĩ ũkũmahe tondũ we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru ke ngoro ciao itũre irĩ na ngatho. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ya Kĩnuthia na ũrĩa maikarĩtie Ngai na ũkamamenyerera ona ũkamagitĩra rĩrĩa kũrarĩ na ũgwati mũnene Mwathani rĩrĩa gũtarĩ mũndũ warĩ hakuhĩ ũngĩatharire Kĩnuthia we nĩwe wamũtharire na Ngai ũkĩmũhotanĩra ũngĩarĩ kũũru makĩria no guoko gwaku Mwathani gũkĩrũgama. Nĩkĩo tũgũgũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega kĩgongona kĩa ũthingu. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa ũthiĩte ũgĩkaga igũrũ rĩa mũtũrĩre wa mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twagũthaitha nĩgetha rĩu moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ marũgama kĩo na maruta igongona rĩa ngatho ũreke kĩgongona gĩkĩ kĩarie maũndũ mangĩ manene na ma ũtugi tondũ kĩgongona nĩ kĩaragia. Ũikaranie hamwe na andũ aku ũmarathime ona ũmeke wega kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao nĩguo moka ũromarathimĩra o ũriku-inĩ ũcio nĩ twagũthaitha tondũ we wĩ mwagĩrĩru ona wĩ mwĩhokeku. Kĩmarathime ona ithe wa cikũrĩa tũtarĩ nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ onake ũkĩrathima bamĩrĩ ĩno tondũ nĩ pati ya wĩra ũrĩa ũrarutwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai onao ũmarathime meke wega ũtũre ũmahithĩte o wendo-inĩ na ciaku. Twarana hamwe nao reke ũtheri wa ũthiũ waku ũtũre ũmarĩire na gĩkeno gĩaku gĩtũre igũrũ rĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani. Thank you very much. Ũciare nyingĩ ũiyũrie thĩ no mĩmĩtorie au no igua ũiyũria na gwĩka atĩa na kũmĩtoria ndĩkae kũmũtoria. Mwathani arogocwo ikarai thĩ. Ngai nĩ mwega na nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Twehoka Ngai, Ngai nake nĩ arĩtwaranaga na ithuĩ na nĩ arĩtuĩkaga mũrĩithi mwega. Ũrete gũthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai ngwenda onani gũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ Mwathani nĩ anjĩkĩte wega gĩte rwĩrĩire yahonoka. Mwathani nĩ mũthenya wa ira ndĩroimire gwakwa mũthenya mwega mũno wa rũcinĩ na tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Prayer Center kũrĩa Kabuku. Atumia tũhoyaga nao atinda mũthenya mwega kũracoka kũragĩa na mbura na rũhuho rũnene rĩu kũratuĩka andũ matingĩhota gũthiĩ na mbere na kũhoya era na tũke. Na rĩrĩa tũrokĩrire harĩa tũraikarĩte nĩgetha tũthiĩ ndĩramera atĩrĩrĩ twĩroreire andũ makĩyũa mbura. Musa athiĩ kĩrĩma-inĩ rĩ aingatagwo kĩrĩma-inĩ nĩ mbura tondũ yaugaga mahoya marĩa Musa ekũhoyaga Ngai nĩ ameka atĩa nĩ amaigua na nĩ amahingĩirie.
Koguo andũ aya othe megũkũ kabuku ũmũthĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ Ngai atekũhingĩria ihoya rĩake. Tũrakĩingĩra ngari, na niĩ ndĩrarurumia ngari getha ndute ngari parking nĩguo rĩu tũgĩcoke tũinũke. Ndaruta ngari parking ndĩrona harĩa ingĩrehiũrĩirie ingĩraiganĩrire, ndĩra reverse ngari nĩgetha njoke. No rĩrĩa ndĩrakinyire ngari ĩrathiĩ mbere nĩgetha reverse akoho, tũragwĩrwo nĩ mũtĩ. No Ngai nĩ mwĩhokeku, tondũ tũragwĩrĩirwo nĩ mũtĩ, ũratũkunĩka. Nĩ njũĩ nĩ mũrĩmĩona tondũ nĩ hũre mbica thimũ-inĩ yakwa ĩngunĩke biũ. No Ngai ũrĩa tũhoyaga aratũhonokia na ũndũ wa guoko gwake kwa hinya. Gũtirĩ mũndũ witũ wĩna karũhara, na nĩkĩo ndĩ gũkũ ũmũthĩ. Gĩcicio kĩu kĩa ngari ona gĩakua tondũ nĩ kĩrakĩhũrirwo, Ngai aranyitĩrĩra. Rũhonge rũrĩa rũrokire gũtonya nĩgetha rũtũkore, Ngai ararũnyitĩrĩra. Rĩu nĩngĩgocete Ngai, nĩ ndĩramũtĩya tondũ nĩ ndĩramenya ngari no kĩndũ gĩa gũthira. Thaa ici ndirĩ ngari, no Ngai nĩ mwega tondũ niĩ ndĩkĩ, tondũ niĩ ndĩ muoyo. Na kũndũ ũguo ndĩracokeria Ngai ngatho ngamenya ũngĩona rĩrĩa ngoma arakwa ataki mũno hena ũndũ mwega ũrekĩka. Na kũndũ ũguo ndĩna thayũ na ndĩ mũkenu mũno tondũ nĩ nyonete Ngai nĩ aringaga kĩama. Andũ magwagĩrwo nĩ mĩtĩ, ngari igathira. Ngari ĩramondirwo, no handũ ha ĩtũkinyĩre Ngai aratũhi. Na ndikĩrĩ na thayũ rũcinĩ ruo ũmũthĩ, rĩrĩa tũrarĩ nao mena thayũ nĩ tũroimĩrire ithuothe tũrĩega, na nĩ nyonete Ngai mwena wakwa. Koguo rĩ, ngiuga Ngai nĩ ekaga. Nĩkĩo ndĩroiga nĩwe ũtũkinyĩtie haha, tondũ nĩ hinya wake gĩtwĩkĩire. Koguo muona ngari yakwa ĩtaroneka compound, mwanyona ngĩthi magũrũ, mũtige kũria mũtungatĩri ngari ĩrathire kũ. Mũndũ wa Ngai nĩ gwĩka atĩa? Gũcera na ũtheri. Koguo ihinda-inĩ rĩrĩ ndirĩ na ngari, no nĩ njũĩ nĩ gũthondekwo na yagĩre. Korwo ndĩ wondi no korwo ndĩ cold room, tondũ gũtikĩrĩ ũndũ ũtangĩkĩka. No Ngai nĩ araheire mweke wa gũkorwo ĩkĩrĩ muoyo. Koguo ndĩracokeria Ngai ngatho mũno tondũ nĩ agĩtũrũĩrĩire na nĩ tũhotanĩire, na kabuku ndigatiga gũthiĩ. Ona mĩtĩ yagwa na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no ngathiĩ. Tondũ ũrĩa bani ithuĩ tũgĩcoka gũikũrũka, mbura ĩrakinyĩte kĩndũ Red Hill hau kanitha-inĩ kũu kũngĩ guothe. No Ngai thengiũ mũno, cokerie Ngai ngatho, mũcokie ngatho hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ atũtharĩte twĩkĩte. Rĩu ti ũhoro wa kũmaka, rĩu nĩ ũhoro wa kwĩra Ngai wega. Ũmũthĩ twĩna mchungaji mũgeni my colleague Reverend Wakava, nĩwe ũgũtũhe kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa namba 191 mabuku-inĩ marĩa merũ. Ndĩrona nĩ rwĩmbo namba 150 mabuku-inĩ marĩa makũrũ. Tũkĩina rwĩmbo rũu nĩguo tũkũrehe mũhothi witũ wa kwĩyendera, nĩguo tũthiĩ tũrĩkĩ.
Mwathani arogocwo. Ihoera muhothi turi hapuru. Ngai mwega na Ngai mutugi tugukwira ni thank you. Ndu wotugi waku na wega waku. Ithuĩ utuheaga utegututhimira. Ugatuhe na wendo munene. No ni watho waku ati tukurehere indo icunji cia 10 ni mihothi ya kwiyendera ona ire ngatho. Kamutarariko kununga wega amukira iheo ici cia heanwo. Kirathimo giaku Ngai kiro tuitikira o mundu rita riake. Uturirikane no utwike wega. Niguo wira waku uria utuhete nigetha urutwo no kinyanire ni undu wa ugoci waku ritwa riaku thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Yetago Reverend David Wakaba na nĩ ndĩmwenda Jesu Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Na nĩ ngũgatha Ngai ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩcokeria Elia Dean ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka. Niĩ ndiuma na itanya nĩ ndiũka. Ona okorwo tukoragwo twĩ soldiers that are every day ready, every time ready. Na nĩngwenda gũconfess ũndũ ũmwe. Ndĩreciria kanitha ũyũ kuma rĩrĩa wakirwo ndirĩ ndarũgama haha. Na ũrĩa mũkũrũ hihi no ngarita rĩmwe. Ndĩ mũtungatĩri wa diocese ĩno mĩaka 35. Ũno wa 36. No ti kuga ndirĩ ndathoma gũkũ. No ũmũthĩ nĩguo Mwathani arathanĩte atĩ ndoka nĩguo gũkũgĩa kĩhoto gĩa kũrũgama haha. Mwathani arogocwo. Nĩngwenda kũgatha Ngai nĩ tondũ wa kanitha wa Mũkũi St. Mark's. Nĩ tondũ Ngai nĩ amwĩkĩte wega na Ngai nĩonire nĩ wega amũtũgĩrie igũrũ wa andũ aingĩ. Kũrĩa tũthomaga kana kũrĩa ngoragwo gwĩtagwo Oleporos. Na rĩrĩa ngwĩciria ndĩ na Kristiano aingĩ makoragwo nĩ kuma gĩtingĩ gĩkĩ gũkũ haha. Kũndũ kũu ti kũndũ gũkĩrĩ na kanitha mũnene. Na rĩrĩa tuona Ngai inyuĩ nĩ amwarairie na mũkarutaga wĩra wa Ngai mũtarĩ na gwĩcokia. Mũkeheanaga ũrĩa mũini wa rwĩmbo oigire ngwĩneana kũrĩ Jesu ndĩneane biũ. Nĩtugaga Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ na mwaka ũyũ tũrĩ. Diocese nĩ rĩ na thimu ya magegania mũno tondũ tũreĩra tujitume katika kazi ya Mungu. Na rĩrĩa twari ũhoro wa kujituma katika kazi ya Mungu, ũmũthĩ nĩ kĩonereria gĩthaka gĩa gwĩtũma kũrĩ wĩra ũcio wa Ngai. Naguo mweri ũyũ naguo atĩ nĩ tũrĩre roho wa mũndũ wetagwo Jeshuruni kana roho wa Jeshuruni. Arĩa mangĩenda kũmenya Jeshuruni nĩ kuuga atĩa. He mũndũ ũranjũririe nĩ mũndũ kana nĩ maũndũ kana nĩ atĩa. Ndamwĩra okorwo nĩ mũndũ arĩ mũndũ warathimĩtwo nĩ Ngai na Ngai ahete maũndũ ma magegania no nĩ ariganĩirwo. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twĩcirie ũhoro na tuge atĩrĩrĩ na wĩra ũcio ũngĩ ndũkanae kũriganĩrwo ũrĩa Ngai anaguo. Thĩinĩ wa Deuteronomy 32:15 thomire ũhoro wa mũndũ ũcio wetagwo kana ũhoro wa Jeshuruni ũrĩa weyombothereire na akĩrĩa wega akĩnora na agĩtunguha no akĩriganĩrwo nĩ Ngai. No nĩ ngwenda ciugo icio tũikinde na ciugo ingĩ irĩ thĩinĩ wa Deuteronomy 18 iria iratũkania tũtikae kũriganĩrwo nĩ mawĩko ma Ngai. Mwathani arogocwo.
Uria wina kirikaniro gia Gikuyu gikiria ndi na kio haha ni gia Githungu. Rimwe ni turagio kai uthire na gwitia wathie na gia Githungu wariganirwo umuthi urathie githomo gia Gikuyu tore tondu wa gukorwo ndi na gia Githungu. Kahe mundu ngihota gututhomera verse 10. Deuteronomy 8 verse 10. Na verses icio ingi irumirire. Uria wina gia Gikuyu wanyu atikanoneke mundu ona uriku ukuhĩtũkithĩria mũriũ mwaki-inĩ ona kana mwari kana ndio 8 verse 8 chapter 8 verse 10. Nawe ukariaga ukahuna na ugocage Jehova Ngai waku ni undu wa bururi ucio mwega akuhete. Wimenyagirire muno kanariganirwo ni Jehova Ngai waku ukiaga kumenyerera maathani make na matuiro make ma cira ona irira cia watho wake wa kurumirirwo maria agugwatha umuthi. Utigatuike ati hindi iria ungiria irio uhune na ukorwo wakite nyumba njega na ugacitura ingi uhio waku wa ng'ombe na wa mburi ukorwo wongererekete muno, nacio fedha ciaku na dhahabu ciaku ikorwo ciongererekete muno, ona indo ciothe iria winacio ikorwo ciongererekete muno. Hĩndĩ ĩyo ngoro yaku ĩtũgĩrie nawe ũriganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, o we ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri, nyũmba ya ũkombo. Thank you. Ciana cia Israeli Ngai acioire agĩcitwara bũrũri warĩ wa ũkombo wa Misiri. No gatagatĩ-inĩ ka mahinda mau, mahinda mamwe marĩ mega na mamwe marĩ ma thĩna, Ngai akĩhũthĩra ndungata yake yetagwo Musa nĩgetha marute bũrũri ũcio wa ũkombo amatwarĩre bũrũri wa kĩrĩkanĩro. Na gatagatĩ ka maũndũ marĩa Mwathani aririe na ciana cia Israeli nĩ kũmaririkania ũhoro wa mũtũrĩre wao na Ngai. Ngai ũcio wamaririkanire hĩndĩ ĩyo marĩ na thĩna. Ngai ũcio wamaririkanire akĩmakũra ũkombo-inĩ. Ngai ũcio wamaririkanire akĩmahe bũrũri wa Canaan, kũndũ kwarĩ bũrũri wa iria na ũkĩ. Akĩmakania matikanae kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa Ngai amekĩte kũmaruta thĩinĩ wa thĩna ũcio. Mahinda maingĩ ona ithuĩ Ngai anatũririkana na agatũruta thĩinĩ wa mathĩna, tukariganĩrwo nĩ kũmwĩra nĩ thank you nĩ ũndũ wa maũndũ macio atwĩkĩire. Toguo ciana cia Israeli ciariganĩirwo. Na akĩmakania akĩmera atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũtikanariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai amwĩkĩte. Nĩ tũrĩ na maũndũ merĩ kana matatũ marĩa tũngĩruta thĩinĩ wa maandĩko macio. Wa mbere, the dangers of success. Rĩrĩa Ngai atwĩka wega rĩ, tũgũaga ũgwati-inĩ ũhana atĩa? Tũgũaga ũgwati-inĩ ũmwe wa mwĩtĩo. Hĩndĩ ĩyo twarathimwo tũtingĩhota kuona andũ arĩa angĩ na mwanona maciaro ma andũ manakorwo metĩĩte nĩ ũndũ wa kĩrĩa Ngai amahete, na makariganĩrwo it is just but a favor.
ati no gwika atia no kunengererio manengereirio na makehokerwo kiu Ngai aheanite. Amwe makagĩa na ngoro ya gwĩciria nĩ tondũ nĩ aruti wĩra na kĩo mũno atĩ nĩkĩo Ngai amarathimĩte. Amwe mageciria nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa merutagĩra na makariganĩrwo kũrĩ ũkagĩra tene gũkĩra arĩa angĩ na agatukairwo agĩkoma. No still arĩ o thĩna arĩ ona thĩna. Na ũguo nĩguo Mwathani endaga kũririkania ciana cia Isiraeli na mũndũ ũyũ wetagwo Jeshuruni. O ũyũ waheirwo akĩgĩa na ihinda ekũrĩa na akĩnyua, akĩriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wamũmbĩte, akĩriganĩrwo nĩ Ngai waheanĩte, na agĩthiĩ na kũu arĩ mũndũ gwĩtĩĩa agĩkaga maũndũ marĩa angĩenda. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ tũkwenda kwĩruta thĩinĩ wa ũhoro ũcio nĩ atĩ Ngai nĩwe ũtũheaga ũhoti wa gwĩka maũndũ. Ona nĩ gũtũhingũra atũhingagĩra mĩrango, ti tondũ wa gũkorwo ndĩmĩtaga favor, a special favor. Rĩrĩa waringaringa mũrango wahingũrwo, ta ũrĩa ahingũrĩire captain, tũkera Ngai nĩ thank you. Ona ũcio twahe ũhoro wa magegania mũno wa mwanake ũcio gwĩtwo, mũthuri ũcio ndamwĩta mwanake no nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mũirũrĩ na mũtumia wake wa Njikũ. Gatagatĩ ga kũhoya mĩaka mĩingĩ, mĩaka 10 na ĩgakĩra, Ngai akamarathima na kĩrathimo kĩrĩa we waheirwo ũtarutĩire wĩra. Na rĩmwe wĩciragia atĩ no mũhaka ũkorwo umĩtwo nĩgetha ũhote gũcokia ngatho. Aca, o nawe waheirwo na thayũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? No gũcokia ngatho. Mwathani arogocwo. Mũirũrĩ nĩ ndĩmũĩ tondũ ona atanoka kwa nyina wa Cikũ, Mwathani nĩ atũmĩte tũcemanie nake kũndũ twathomaga Catholic University. Makĩrĩ anake anyinyi na ithuĩ tũkĩrĩ o tũragĩthoma kĩrĩa gĩtagwo kĩa ngumbarũ, mũndũ arĩ ona mũciĩ wake na ciana, no nao makĩrĩ andũ anyinyi. Na koguo na rĩrĩa okire kwa nyina wa Cikũ yarĩ wa gũcarĩrĩrio harĩ niĩ meciria-inĩ makwa, tondũ nĩ twakĩoyaine na tũkamenyana. No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio no ngwenda kũgatha Ngai nĩ tondũ mũrata wakwa ihoya hoete nĩ rĩrekire atĩa? Nĩ rĩrahingire. Nĩ mahinda maigana wanakenerera kĩrathimo kĩũcio ũngĩ, tondũ andũ aingĩ matiũĩ gũkenerera kĩrathimo kĩa mũndũ ũngĩ. Na nĩkĩo kuona andũ nĩ ũndũ wa ũiru warathimwo na ngari, ona nĩ ũretigĩra ĩkũpakwo kũ, tondũ kũrĩũka kũruta magũrũ, ũrĩenda gũka kũruta redio, ũrĩenda gũka gwĩka maũndũ mangĩ, tondũ matikwenda gũkenera kĩ? Mũthenya wa ira he handũ tũroranirie ciũria na tũrorania ũhoro wa anake Ngai arathimĩte na akamahe nduthi, no tũkaiguaga atĩ kwagĩa gathĩna kanini barabara nĩ macina ngari ya milioni 6, na ngari na ĩrĩa ĩkũhutĩtio no gũtirĩ mũndũ ũkuĩte kana nĩ kũrĩ ũkuĩte, makona atĩ kĩhoto kĩrĩa mangĩcarĩria kĩhoto nakĩo nĩ gũcina kĩ? Indo cia mũndũ ũngĩ, ona kũragana. Na mbere ya kũragana kwambagĩrĩria ũru ngoro-inĩ ũkuga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ metĩĩte mũno, tondũ ndarona kĩrathimo kĩa mũndũ ũcio ũngĩ, akĩagĩrĩrwo nĩ gũcelebrĩtwo. Kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ mũndũ ũcio nĩ tondũ nĩ ta harĩ kĩndũ maragucanĩirie arakĩona mbere. Mwaka wa 2007 na 2008 nĩ mũkũririkana nĩ kwarĩ crashes thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ harĩ maũndũ mamwe mekakaga ma magegania mũno. Arĩa mũĩ ũrĩa structure ya bũrũri witũ yakĩtwo, harĩa hothe he mũthaiga nĩ harĩ gacagi. Ndĩrenda kuga o mũthaiga, tondũ ona wathiĩ Runda nĩ harĩ okĩ, wathiĩ taũni mwena ũrĩa ũngĩ wa Lavington nĩ harĩ kĩ? Gacagi.
no ndå å rä a warä må nene må no hä ndä ä yo ya land crashes nä tondå kå rä andå meciragia no moe indo cia andå arä angä na kwarutanä two horo wa må ndå å cio å ngä wä na kä ndå igå rå rä aku nä thå yaku kwagä a hwä hwä arä a marä kå rä a nyå mba ciätagwo Mathare harä a City Cotton mambatire kå hau rå gongo arä a mena tå nyå mba twa mabati makä ambä rä ria gå tuanga makä metaga cånkå magä rwo nä gwä ka atä a nä gå tunywo kä rä a menakä o nao acio marä tå nyå mba twa mabati rä nao mambataga na harä a Mathare 4A kå rä a kwä na kanyå mba kamwe ka ihiga nä getha mathiä magatuä kanyå mba karä kå kau tondå roho wa kwaga kå respect kä rä a må ndå ahetwo nä Ngai wä ho arĩa marĩ 4A nao amwe ao arĩa marĩ na ũru mambataga na hau harĩa rũgongo Huruma nĩgetha arĩa me kũrĩa John Saga na mena tũnyũmba twa rumu 2 na 3 nao meke atĩa matue nĩ ũndũ wa roho wa kwaga gũtĩa na kwaga gũ celebrate ũcio ũngĩ Ngai ahete kĩndũ ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ nĩguo tũtingĩigana na ithuothe no nĩ wega gũ celebrate ũcio ũngĩ ũhetwo nake ũcio ũhetwo rĩ no wega kũririkana ti wĩra wake mũritũ arutĩte nĩgetha arathimwo Mwathani arogocwo na nĩkĩo nĩ kũrĩ kĩhoto gĩa kũgayana na arĩa angĩ mwĩna kĩ mwĩnao ũndũ ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa Deuteronomy 8 ĩratwĩra nĩ atĩrĩrĩ atĩ ũngĩgaka nyũmba ya goro when you build a house and the Lord increase your heads of cattle and you multiply your wealth ririkanaga nĩ raithi mũno kũriganĩrwo nĩ Ngai ũkũũmbi na arĩa manathiĩ rũraya nĩ moĩ maũndũ macio andũ tũrarĩ ira he mũhunjia ũratũririkanirie aratwĩra ũrĩa maririe na mwanake ũmwe Ngai arathimĩte na agatwara bũrũri wĩtagwo wa Germany mwanake ũcio kũrĩa athiĩte akaheo ũikaro nĩ andũ maikara thĩ hĩndĩ ya lunch kana hĩndĩ ya dinner akoraga gũtirĩ mũndũ wacokia ngatho kana kũhoera irio na mũtugo wa kwao warĩ gwĩka atĩa kũhoera irio na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩu mahetwo na akĩũria mũndũ ũcio warĩ mwenyeji wake kana ũcio wamũhete ũikaro atĩrĩrĩ thutha wa thikũ 3 na 4 cia kwĩrorera kuona mũndũ aheagwo irio arĩte nĩgetha arĩkie athambie thani yake eke atĩa athiĩ akĩmũria atĩrĩrĩ akĩmwĩra he ũndũ ũmwe ũrathumbũra nake akĩmũria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩkũ mũrũ wakwa nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ nyonaga gũkũ twaheo irio mũndũ ona ndendaga kũmenya kana nĩ kũhoyagwo oyaga arĩte onokorwo nĩ gũthambia thani oimĩte athiĩte make na niĩ mũtugo wakwa na ũrĩa ndarerirwo nĩ atĩrĩrĩ nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩ wa kĩrĩa tũrarĩa akĩmũcokeria akĩmwĩra excuse me ũmenye wĩ gwakwa na nĩ ũndũ ũmwe niĩ ndĩrutanĩirie mũno ngathiĩ ngaruta wĩra ngarĩhwo mbeca ngathiĩ ngagũra irio ngarehe thĩinĩ wa metha ĩno ngarehera inyuĩ kana mamu wanyu ũyũ ũramũrora aruge hau rĩ nĩ hawonire Ngai tondũ kũrĩ we nĩ ariganĩirwo nĩ maũndũ marĩa Ngai amwĩkĩte arona ũrĩa ekĩte na moko make na kũrĩ we akiuga we ndangĩenda nonsense ta icio tondũ
ona niwe guthiite gucagura kuri ikugurwo. Nake mwandiki wa ibuku rĩrĩ aratwĩra atĩrĩrĩ rĩa Deuteronomy, rĩrĩa Ngai agakuhe nyũmba njega ya gũtũũra rĩ, rĩrĩa agatũma mohiũ na ndũũru ciaku cingĩhe rĩ, rĩrĩa agatũma indo ciaku na indo iria ũhetwo mbeca na maũndũ marĩa mangĩ maingĩhe rĩ, ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai waku. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ ga ũcio ũngĩ mwĩ nake hau ndiũĩ no wa level ĩrĩkũ, wĩre atĩrĩrĩ, Ngai angĩgakũrathima ona akũrathime kana nĩ akũrathimĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ndũkanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai. Agĩcoka akĩmaririkania as a reminder kana a command atĩ ũririkane ona ũngĩkagĩa na wathani mũnene atĩa, ũgĩe na hinya wa wathani, ũririkane maũndũ macio mothe nĩ Ngai ũkũhete, na kĩrĩa ũhetwo nĩ kĩrute wĩra wa gũtũma Ngai ũcio ũheanaga acokerio ngatho. Ũndũ wa kana nĩ atĩrĩrĩ, consequences of being given. Atĩ Ngai aringithanagia kwaga kũririkana ũrĩa Ngai agwĩkĩte na kĩndũ gĩtagwo mehia, disobedience, kũrema, na ũndũ ũcio wothe werekagĩria mũndũ kũninwo kwa naihenya. Na harĩ ciugo mũthũngũ atwĩrire, pride come before a fall. Kũrĩ andũ aingĩ mũno manegatha, no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe makeriganĩrwo, nao magakorwo nĩ kũhobanĩrio kwa narua, magagĩkua. Gatagatĩ ka andũ acio mariganagĩrwo nĩ roho o ũrĩa twĩrirwo wa mũndũ wĩtagwo Jeshuruni, warathimĩtwo nĩ Ngai na ndaigana kuona kĩrathimo kĩrĩa kĩte atĩa arathimĩtwo nakĩo. Wahetwo indo nyingĩ akariganĩrwo, na arĩa akahana o kĩrimũ kĩrĩa kĩragwo kĩarĩa gĩciragia nĩ kĩeka atĩa, nĩ kĩanora. Kuga kũrĩa na kũhana ta wanora nĩ kĩĩ? Nĩ kũriganĩrwo rũciũ nĩ ũkahũta, nĩ ũkabatara Ngai ũcio, nĩ ũkabatara ũteithio, no ũkonaga maũndũ maku mothe nĩ maiganĩru, atĩ ona ũngĩrora thutha ũrore harĩa thĩna warĩ. Andũ amwe meragwo, he mũndũ wainaga nyĩmbo cia ndaci akoiga atĩ he mũndũ wathiaga waheaga andũ akoiga mũhuko yake ndĩikaraga mbeca cia kĩ? Cia mabati. Na agetĩĩra andũ arĩa angĩ. Ũguo noguo Mwathani arenda gũtũririkania, tũtikanae kũriganĩrwo kũrĩa tumĩte. Igũrũ rĩa maũndũ macio mothe nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ makĩria andũ a gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, rĩrĩa Ngai atũreheire ũhoro wa Ngai ũrĩa watũgarũrire nĩgetha tũtuĩke andũ ũrĩ, tondũ gũkũ nokuo andũ maracoka na thutha makambĩrĩria kũrĩa roho wĩtagwo kwĩgatha na roho wa Jeshuruni, makariganĩrwo kũrĩa mekĩte atĩa, marutĩtwo nĩ Ngai. No tũkĩorota andũ arĩa mekũrĩa Turukana na kũrĩa gwĩtagwo Pokot na kũu, na tũkoigaga andũ acio me thutha, tũtiratara kũrĩa twĩkĩte atĩa, tũrutĩtwo. Twarĩkia kũmenya kũrĩa tũrutĩtwo, tũmenye tũtirĩ twakinya, nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ tũbataire gũkinyũkia nĩgetha tũkinye. Mwathani arogocwo. Tera ũcio ũngĩ tũtirĩ tũrakinya, nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ mbere kũu twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nĩgetha tũhotane. Mwathani arogocwo. Ona thĩinĩ wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie rĩ, ona rĩu tũtirĩ tũreka atĩa, tũrakinya. Na he rwĩmbo tũinaga,
ona tutakinyĩte bũrũri ũcio wa Ngai. Irathimo nĩtuonaga, irathimo nĩtuonaga, ciumĩte igũrũ kũndũ igũrũ. Tũrorete gwa mũciĩ mwega wa igũrũ, nĩkuo tũthangatĩte mũciĩ ũcio mũtha. Kũna nĩtwĩoneire irathimo cia Ngai, kũna nĩtũĩ kũrĩa tũrutĩtwo nĩ Ngai, na nĩtwĩrĩagĩra ũhoro wa ũtugi wa Ngai ona tũtarĩ tũrakinya gwake, na tũtakinyĩte kũu nĩtwĩonagĩra icio irathimo. Rekei tũhoe. Ngai gĩtũteithie kũmenya na kwĩhũga roho wa Jeshuruni, nĩgetha tũtikanae kũgĩa twĩtĩye, tũtikanae kũrathimwo tũriganĩrwo we nĩwe mũrathimi, tũtikanae gũikara wega tũriganĩrwo kũrĩa tumĩte. No makĩria ya maũndũ macio mothe rĩ, tũririkanie atĩ nĩ kũrĩ kũndũ tũthiaga, kũu gwaku kwegama, kũrĩa watũreheire mũrũ waku wa mũmwe nĩgetha atũthondekere njĩra ĩyo, ũcio Jesu Kristo. Na rĩu Mwathani mwega, gĩtare ngoro citũ nĩgetha ciũhĩge, ũtare meciria maitũ nĩgetha tũmenye ũhoro wa wara wa igũrũ, na tũtũre tũrĩ aku. Na nĩ thĩinĩ wa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ũcio ũngĩ tiga kũriganĩrwo. Omũririkania rĩngĩ tiga kũrigana. Mũini ũmwe wa rwĩmbo akĩina akiuga tiga kũriganagĩrwo ana kũgondagĩrĩra, arahũkaga na ihenya gũtoragie caitani. Rĩu ndinaigua ta rwakinyĩte gũkũ kwanyu, rũgamai tũhoe. Thank you very much mchungaji nĩ gũtũririkania roho wao. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani na twagũtĩĩa mũno nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku, ona nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Mwathani kĩrĩa kĩigana tawe. Ithe witũ wa matu-inĩ, we nĩ wonete Isiraeli me haraihu mũno, na ũkona nĩ kũrĩ na kũhotekeka kwao gũkanariganĩrwo. Nĩkĩo wamaririkanirie thĩinĩ wa mũrango ũcio wa kanana, marĩa irio mahũna na magĩa na maũndũ manene, mamenyerere matikanariganĩrwo. Na Ngai ũmerĩte no kamaririkania matigana gũtĩĩa ũhoro ũcio, na nĩkĩo macokire kũriganĩrwo magĩtigĩrĩka Ngai ũrĩa warĩ gĩthima kĩa maĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, Ngai ũrĩa ndũmba ya ihiga ya ũhonokio wao, magĩtigana nake. Mwathani nĩ tũnoretio nĩ maũndũ maingĩ na tũkagĩa na hinya nĩ maũndũ maingĩ. Tũteithie Ngai kae kũriganĩrwo, teithie gũkwĩhumba, teithie Ithe witũ wa matu-inĩ gũkwĩgwatĩra we ũtũũre ũtuĩkĩte igai ritũ. Tũteithie nĩgetha bũrũri ũcio tũthiaga kanae kũhĩtia nĩ ũndũ wa kĩriganĩro, tũiguĩre tha ona twerũhĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
Riu horeri wa Ngai rotangimenyeka uria utariĩ roikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu na mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩa na ithuĩ othe na gĩtũranie na ithuĩ magia rĩ Mwathani aroikara na inyuĩ roria ngoro cianyu na igũrũ kũu nĩkuo ũteithio witũ umaga kwĩhoka Ngai ngatĩra ngahotwo kũrĩonaga okeku kũu nĩkuo ndĩrarĩira mbica ĩngĩ ĩna hau ngwendaga screen ĩyo njĩhĩre mũno muona ũrĩa Ngai ekaga Ngai aratũhonokirie ũgwati-inĩ ũcio yo twĩna kĩhoto gĩa kwĩra Mwathani thutha mwĩre oke thutha oka thutha nĩ kuma tũroimire kuo no hotani oka icio nĩ mwega ngari ĩyo nĩ ĩrathiĩ no ndĩkĩrĩ na ID screen mwĩre oke thutha nĩ kũmaka mũno angĩkĩra rĩ ndio nĩ inyuĩ mũtikĩagĩrĩirwo nĩ kũina ũgĩkorwo kwĩ mũndũ waguo nĩ kũmaka ndekwaria nĩthiĩ no Ngai nĩ anjĩkĩte wega nĩire hinya na ũngĩkĩra ngari ĩyo kinya yarĩ o ũndũ mũhũthũ na ndiũĩ nĩ gũgĩthiĩ na nĩ gũthiĩ rwĩmbo namba 600 koine iria njerũ namba 151 rwĩmbo iria ngũrũ nĩgetha tume